nie kuma tuhikanie. By that time it was 17 years. Aina miaka 17 twana miaka 17 kiko-ini. Ide wari we kurwarai. Okay. So nie dia expectaga no akorwo na thina to nie didona murwaru kuma ria twahikanirie. Arwarite muthenya umwe tu ndida. Kwarwara. Saimo oka kiundu arura kimurimu gitarereka tondu ndirikanaga ni ndambite kwamba kurora wiki iyo. Ndarwarite ndi wira-ini kiundu fani ngihingana ndarutaga wira muthenya. Thaici ndutaga utuku. Ndutaga wira muthenya hindi iyo. Riu ndi wira-ini haria ndarutaga ri ngigwo rimwe ndahingana ngiremwo ni kwaria. Kundu nginya kuhigia ndaremagwo kuguo nitagita asthma yanyitaga nie ndimenyaga kiria kianyitite hindi iyo. Na ngihurira ofisi itu magioka na ngari. Na ngimera mandware Karuri. Ngitwarwo Karuri thibitari. Na ria ndatwarirwo thibitari Karuri ri ngithecwo cindano eno na ndikienda thecwo ya asthma. Ndathecwo ngirwo njikare another 15 minutes nigetha thecwo ingi. So ngihurira muthee wakwa hindi ndari handu. Ngimwira riu we niĩ ni ndwarire ukana ngari unjoya ku to nginya guthie ni thina. Hindi mwiri wothe raini na uguo nyundu wa ile ndathecwo nginya kanua nginya ngiaria ndirahota kwaria. Okay. Niguo agiukire na ngari magikingua tukiinuka mucii. Tuinuka mucii ni ndathire na thina wako uyuka uthirite within 3 days. Ni thina wako no athirite. No nake akiambiriria. Kija kunjira ni ndiraigua mwiri wothe ugitura. Okay. Ngimwira ati mwiri wothe uratura atia? Ndaigua mwiri wothe ugitura. Ngiwandu githii thibitari. Kijira aca. Ingithi haria tirumu ri. He andu ndege mitini ndawa. Ni ngunyua na ni nguka wega. Agithia kigeria kunyua ndawa icio cia mitini ndawa. Akiwazen. So na toti mundu wa kurora kogo ndashughulika ku uhoro wa guthii thibitari. Koguo arokire guthii arokaga o muthenya ati ni guthii thibitari no ndathiaga. Ai akiwazen fio muthenya umwe hwaini. Ngimwira aca. Umuthi ndurathie wira. Riu nitwacokire tugikiinuka mucii na ngiona mundu wari wa magegania muno. Hena andu njokagiria ngatho tuma undu-ini wa rejection. Ndwari yo ya muthuri wakwa ni athomithirie undu wari munene muno tondu Simon ye ndarekirio ni andu othe ndatigirwo na arata. Andu ithu ni mandekirie mundu warugamite na ni my dad na my sister cio mukuru. Acio angi othe gutire mundu wacugurikaga. Kinya guka thibitari gutire mundu oka kumuona. Arata nio mokaga. Arata tiagite ona ni mokaga ngio na ngari ta igiri uguo. Ona ungi akiugire ndikitoka kinene muno kuringana uria andu mokaga hau. No andu itu gutire mundu ndonire. Na kuma hau ngimenya ndi wiki. Gitumi ni twageririe gwika harambe maita mau mere. Na ona twika harambe icio gutire mundu witu wapigire haria. Yes, nidakugeithia wi mwega murata wakwa njitagwo Simon K. Karibu sana, nidakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ngwiraga ugakiigua wi haria hagiriire. Karibu sana, good evening, good afternoon, good morning kuria guothe uratwirorera. Uko karibu sana huku kwetu. Gucokeria ngatho ni undu waku we gwitikira gusubscribe. Na itanathie muno ndureke ngurikanio tumaundu tunini ndina tu kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndimucokerie ngatho muno andu aria othe muragurire mugunda wa Kathiani. God bless you so much. Mundu ucio ni urathirire na niguko-launchera project ingi iri hau Kathiani. Na ino ngwiciria ni gukorwo njega muno tondu riu hakuhi fiu na bara ire ndaugaga ni mita 500. Ino ngwiciria ni kindu mita 200. Mita 200 kana 100 ukorwo wi mugunda-ini. Uguo ino ni njega muno wikare hau wihariririe. Na for the time being
no ngwire tu uhoro wigi broti cio broti igiri ndi nacio broti igiri ndi nacio na tikuga ati ici no cio tayari me nacio tondu ni twina migunda Juja twina migunda kundu gwitwo Mwalimu Farm na twina migunda Nanyuki riu ici igiri ndirakwira ni iria cie matu he kundu ndirendetie broti kuria Kabati ya matu na andu aria moyo horo wigi Kabati kana aria mathiete na ku ni moyo uria Kabati e town nene broti Kabati town broti ciumaga kuma milioni 3 kwambata na broti ci haria ciriri no handu hakuhe muno Kabati ire ndirendetie last time ni ndiratigirie broti igiri peke yake no iringi ni ukoraga mundu ni abuka broti no ringi agathia kahingicika agatwihoya na ugakora ringi mundu ucio nduri naguo ri fiu ringi ni murimu ringi wa mukorerera na ni mundu urerutaniirie kugura broti ringi Gulf ringi mwana wake akarwara kana muciari no na mutingiaga ku consider mundu ucio riu ndina broti icio igiri ndina cio cia 135 na tondu ndari na list nene ya andu aria mathire site visit mathire magithara na broti icio cigithira ona andu amwe mationire na angikorwo wi hau na ni wendaga broti icio cia Kabati no wathiete site visit kana hihi ungukorwo ndugukiona we wathiete site visit aikorwo hena mundu ungi uguciona ndina broti igiri hau Kabati iria ya matu na ndirakwenderia ciringi 135 cash na installment ni 155 installment wigagira 50 balance ukarehana mĩeri 6 icio riu no gukiuga ndauga heane ofa haha by the way ndicitangathe uguo niguo mundu uria ndimwiraga ni ndimwendete ndiendaga muhitukwo ni indo ta icio aikorwo wi hau uria ugukorwo wi wa na ihenya agure emwe kana akiuge neo cieri we don't have any problem hura namba eno 0715 99 99 09 0715 99 99 09 broti cia Mwalimu Farm ndirakwenderia ciringi 450 ici no kugweta hitukiire cia Juja ndirakwenderia 2.5 in a gated community Nanyuki ngakwenderia ciringi 180. Karibuni sana muthenya wa umuthi ndina mugeni wa Jerera na ni ngwenda tugeithie atwire maritwa make na tumenye kuri umite. Karibuni sana na atana tugeithia ni nyendaga kuga ati maundu maria makwario guku ni mugeni wakwa ti murugamo wakwa nie Simon K ti murugamo wa platform ino na njugaga ageni anio matwethaga magoka makauga ni marenda gucia ngano ciao ngano ici tutiri twaikara thi ona ngwicira no tukorwo twina time nene muno tondu ni nyonaga andu makiuga ngano icio ni inywe muthondekaga ni imagine muikara thi muthondeke rugano rwa mathaa muthenyo mugathondeka ngano ta ithatu na riko no ngoro na kiheo ta kiu to ngoro ndi creative muno mune maundu mari ngikaga ku social media riu makwa nie riu ri ngano ici ti guthondeka tuthondekaga andu aya nio matwethaga magoka na mutumio ni akuheana rugano rwake na ndakiuga ti murugamo wakwa ni murugamo wake we mwene kiumbe mureke tugeithie na tuthikiririe rugano rwake. Karibuni sana. Amaletwa makwa ni Jenny Hoithera wa Kiarie. Wa mbere ni kugeithia athirikiriria Simon K TV nigo na ndimwire nyumite itura ria Thika andu hetagwo Gatuanyaga ha Gatuanyaga hau niho nyumite kudikira na broti ndirendia ku wow na gitumi gia guka guku Simon K ni maundu ngoretwo ngihitukira kuma ndiri o munini Simon K kuma ndi munini ngoretwo ngihitukira roho wa rejection kuma ndi munini gitu tuciaritwo turia twiciana nyingi jiwa ikugukiuga ciana ititaragwo no ciana nyingi hakuhe timu ni kuihura no umwe witu ni akirikirie gututiga pole sana riu nitukiretwo na mathina maingi my dad autaga wira wa security Nairobi adikitwo ni muthungu na riu ni akwetwo no akoraga ringi mushara wake draigana so koguo mami ni afusagwo athi farua na ithui na sister itu iria aria aciakuru tondu acio na matiagithomire muno acio makinyire class 4 wewe wale wakaigana ni wa mbere kurikia class 8 ndi ndari wa gatatu wale wa gatatu ndari wa gatatu na Simon K juge maundu maya hitukire ni maritu
nä ngoretwo ngä thikä rä ria andå koretwo kä hoji haha ngakinya handå ngekå ra nä ma I'm not alone ndirä ndä wiki kå rä ona andå angä makoretwo makä hä tå kä ra maå ndå ta marä a ngoretwo ngä hä tå kä ra niguo niguo ngwendaga kuga kahinda kara ndarä må nini my mom nä akoretwo athå ire må no okay na gä tå mi gä a gå thå ra niä ndiå ä na wogoe wa gatatå ndä wa gatatå na ndå tå gwa baba itå koguo nä ndä sister ya my dad okay so ndimenyaga kä rä a gä atå mä te akorwo athå rä te å guo nä ndakå hä ndä ä yo mahinda mau kwarä na mathä na maingä rä u kahinda kau no wakoraga må kå rå tå ngä hä tia tå hä tie tå rä na my sister å rä a wä thutha wakwa niä nä ngå hå rwo mbara ĩmwe nene må no ũyũ wĩ thutha wakwa tondũ akĩrĩ o kairĩtu ta nĩ atuĩtwo sister ya mama ũcio ndangĩahũrirwo aca na nĩ wagĩkinyaga rĩngĩ mũthenya ũrĩa my dad egũka oka maũndũ marĩa mothe twĩkĩte mweri mũgima akaheo rĩu ningĩ ngomborwo mbara ĩngĩ rĩu mbara ĩngĩ ingĩhire rĩu ndoragĩra gwa cũcũ ngĩ warĩ neighbor witũ tũtiarĩ related no arĩ family friend etagwo Macungwa andũ arĩa moĩ irio nĩ mũndũ woĩkaine etagwo cũcũ twamũtaga cũcũ Macungwa kũu nĩkuo niĩ ndoragĩra na mũtumia ũcio nĩ ahurũkia ũhoro nĩ ahurũkire na Ngai amũige handũ hega nĩ andungataga wega mũno tondũ nĩ akĩhotaga kũni accommodate na akorwo nĩ cukuru ngathiĩ cukuru wega akambakĩra ranji maũndũ mothe anyitagwo ta mwana wa mwana wake na rĩrĩa mami oka nĩ ahotaga kũmũ approach na akaturiza maũndũ wakorwo ningĩ ndamba gũcoka mũciĩ ngĩ ngakorwo na kahinda kangĩ kega mami atekũndegenera mũno na mami nĩ ndwaraga mahenya mũno nginya nĩ hakinyaga handũ ngekora rĩmwe ngĩthiĩ gũkoma nginya ndanakoma irima rĩa kĩoro rĩa neighbor irima rĩa kĩoro irima rĩa njetũ rĩa kĩoro rĩarĩ kĩrũtha 50-20 ũguo ngathi ngakoma kũu o ngĩũrĩra mbara tondũ nĩ maũndũ marĩkũ arakuonia mami nĩ aherithagia mũno mũno yarĩ mbara ĩyo ndimenyaga kĩrĩa gĩatũmaga akorwo agĩthũra na rĩu nakũherithia na njĩra ta ĩrĩkũ ũguo mũno nĩ mbara na gũkũmũ no kuona biũ nĩ aronania tondũ rĩu nginya rĩu nĩwonaga nginya my sister ũyũ thutha wakwa nĩ areigua mũno nĩ kaũndũ karĩa andũ maranotice niĩ nginya nĩ ngeretie kũnyua ndawa ndanakora ndawa ciarĩ hau no ndirikana ciarĩ Panadol na ngameria gũtirĩ ũndũ cianjĩkire hĩndĩ ĩngĩ ngĩoya maguta ma tawa hakuhĩ rita ng'ima ngĩnyua ndaugaga rĩu ĩyo gũthiĩ ĩcine mara mothe by good luck ndiagĩkire atĩ ũndũ ũrĩa wathũkĩire mũno no ũkoragwo rĩngĩ korwo nĩ kũhihia kana njũrĩ othe gũthurio ũguo kana kĩ warutagwo maguta mau hatirĩ ũndũ ũngĩ for 1 week na nĩ hakinyire handũ niĩ ngĩthiĩ kwandĩkwo kũrĩa no atiga thukuru nĩ ndakinyire handũ nĩ ndathire nginya class 8 no ndakinya class 8 rĩ my dad ndonire mbia cia kũndwara form 1 na rĩu baba wanyu we nĩ aramenya ũrĩa maũndũ marĩa mwanyu arakũgereria maũndũ ma ndamenyaga ndũmwĩraga ndirĩ ndamũ approach ngamwĩra aca ndirĩ ndamwĩra koguo rĩu rĩrĩa ndakinyire class 8 rĩ ndetwo nĩ ngũthomithio no mbia ikĩaga ngĩathomithirio koguo ndĩrĩ o kũu twĩ hacũri-inĩ rĩ nĩguo mũirĩtu wa cũcũ ũrĩa kũrĩa ndararaga
akĩnjĩra hena mũirĩtu wake ũrenda mũirĩtu kana ndĩmũikarie mũirĩtu no ndĩmũikarĩrie mwana wiki 2 nĩguo ndathire ngĩũka Nairobi handũ hetagwo Dodora sorry Kariobangi South ari Kariobangi South na rĩrĩa ndokire kũ nĩndaikarire ta mweri ũmwe na mũirĩtu wetagwo Susan aicoka agĩthiĩ kũgĩra mũrigo rĩrĩa athire kũgĩra mũrigo he indo endagia rĩrĩa athire kũgĩra mũrigo ngĩtigwo na mwana wake agĩra mũrigo kũrĩu agĩraga mĩrigo nja wa Kenya rĩu nĩndagĩtigirwo na mwana twatigũra mwana nĩ harĩ mũrata wake wetagwo Susan ũngĩthe wake wetagwo mũrata wake wetagwo Susan wokaga kũu so rĩrĩa ndarĩ o kũu ndĩ wiki atacokete rĩ nĩokaga twaikara nake no mũthenya ũmwe nĩokire na mwanake kana mũrata we moka magiuka marĩa rĩu na makĩruta mbara na makĩrũa mbara yarĩ nene mũno kũndũ maruaga na cuba kwene rĩu niĩ ngĩtigĩra niĩ ndetigĩra rĩ meciria makwa makĩanjĩrĩria kũhũra rĩu ningĩ ona kaba rĩu ningĩ mũciĩ rĩu nĩguo ndanjirie gũbanga ũhoro wa gũthiĩ mũciĩ tũtanĩte thikũ nini rĩ madamu boss wakwa nĩokire na rĩrĩa okire niĩ ndikũmwĩra nĩ ngũthiĩ tondũ ndonaga obviously ndegwĩtĩkĩra na nĩ maũndũ mandĩragĩra nĩ maritũ na niĩ ndona maũndũ ta mau korwo nĩ maũndũ wa njohi niĩ ndiamoyo huo mũno koguo ndagera maũndũ ta mau nĩguo warie na hinya no rĩrĩa ndathire mũciĩ rĩu ningĩ rĩ nĩ kwa hapenire kũrĩa ndathiaga gwa cũcũ ũrĩa kũrĩa ndathiaga gũikara rĩrĩa gwathũka mũno rĩ nĩ kwarĩ na rustiboni ya cũcũ akoragwo niĩ ndamwĩre mũikari wa Nairobi no nĩokaga na rĩu mũthenya ũmwe niĩ thiĩte gũcera gwa cũcũ mũthuri ũyũ kiumagario nĩ mũirĩtu mũrata wakwa ũrĩa warĩ wa rika rĩakwa mũirĩtu wake na waikaraga gwa cũcũ ũyũ rĩ nyumagarĩtio rĩ gũkinya gate nĩ twatũnganire na anko yake anko rĩu ya mũirĩtu ũyũ rĩu nĩ mwanake wa cũcũ ũyũ ũrĩa mũnini rĩu mũirĩtu ũrakumagaria onake areta ũyũ cũcũ etagwo Nyambura arĩ my friend na nĩ age mate yakwa so mama yake mwĩra atĩrĩrĩ aca wĩmagaria je nĩtia kũmumagaria reke ndĩmumagarie we rĩu no ũrenda gũkumagaria nĩ akĩamwĩre atĩ anyumagarie no ona tũtiakĩrire bara tondũ rĩu mũgũnda witũ tũkĩranĩtio nĩ bara tũtiakĩrire bara anjoire juju nginya gwake sorry tondũ gwake gũtiarĩ gũkũ araikara gũkũ cũcũ araikara nĩ kũu rĩu gwa cũcũ rĩu no rĩu ena nyũmba yake koguo twacoka rĩu nginya gwa cũcũ rĩngĩ akĩnjokia kũrĩa rĩu ngĩigua rĩu nĩ mbunguga kana nĩ atĩa ngĩona ndauga mbu niĩ nĩ ngũcamba na bado nĩ gũkorwo ndacambithia rĩu ningĩ nginya aya angĩ ngĩona nyumĩrĩrie tu tũgĩgĩthiĩ twathiathire akĩhingĩra koguo ndendaga ngauma kũu na nona atũmĩra force rĩu nĩ gũkoma nawe akoma nawe nĩ twathire na akĩnyita kĩa hinya na agĩtiga hingĩra kũu gũtiarĩ nginya kuma kũu within like thikũ cigana ũna nini tondũ nĩ thikũ araikara kũu thikũ rĩu ngwĩciendaga kũhikia kĩa hinya nona no nĩ thikũ cigana ũna rĩ nĩ ndagire kamweke ndiĩ ũrĩa ariganĩirwo nĩ kũhinga mũrango niĩ ngĩcomoka na rĩrĩa ndacomokire rĩ
ona ndiacokire na nja tondũ nyũmba yake yarĩ thutha ya mamu wao ndiacokire na nja ndaunĩire kana njujuri ũguo ngĩthi ngĩgera fence-inĩ nginya ndiagĩrire gate ngĩrũga ngĩthi ya mũciĩ na rĩrĩa ndathire mũciĩ rĩ mũthuri rĩu ningĩ nĩatuĩkire ningĩ wa kũbuata na ndiũ tondũ nĩakoragwo agĩtũmĩra indo ingĩ rĩ indo ingĩ nĩ indo ukaweta tu nĩ irĩkũ ndũkũria I think nĩatũmagĩra bangi so ndarĩ nginya na thoni nginya agĩũka mũciĩ ambire akĩhara sus akĩmũharash akĩmwĩra akĩmwĩra ndakwĩra ũthi ũgĩre Jeni ũthi ũmũgĩre niĩ ndikĩũĩ sus akĩrĩtwo ata sus agĩũka agĩũka akĩthaitha akuĩte gacukari na agĩthaitha akĩaria na mami agĩtĩkĩra kwaria nayo agĩũka akĩthaitha akĩnjĩra ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ rĩ gũtirĩ handũ twarĩtie ũhoro wa wendo niĩ kũu ndingĩcoka rĩu arauga ũthaithwo akũhikie ahikie ngĩmwĩra aca cũcũ na ngwendete rĩ niĩ ndikũhota cũcũ agĩgĩcoka rĩrĩa acokire mwanake we mwenyewe atuire matua magũka nginya mũciĩ atarĩ nginya na thoni agĩũka nginya mũciĩ agĩikara akĩheo gĩtĩ aheo gĩtĩ rĩu ambĩrĩrio kũgucia thigara cio ndakĩrĩ thoni rĩu ameria rĩu ndĩrenda mũhe waithĩra kĩrĩa gĩothe mũkwenda nĩ ngũmũnengera tondũ arĩ na mbia rĩu ndingĩamenyire wega ũhoro wake mũno rĩu gũikaraga Nairobi kũu na nĩ gũkokaga ũyũ wakiuga kĩrĩa gĩothe mũkwenda nĩ akũruta rĩ rĩu niĩ ndietĩkĩrire na ona tũtiaririe niĩ ndietirwo hau tondũ niĩ ndiapire hau nĩ ndorire nĩ kũra ndorire rĩrĩa okire niĩ nĩ kũra ndorire ngĩthi kwa neighbor no nake ndekuma harĩa onerwo ndekuma harĩa koguo rĩrĩa ndathire kwa neighbor rĩ niĩ ndaikarire o kũu biũ waikarĩte harĩa rĩu nĩ ũndũ wa maraka tondũ nĩ kũrundire no thigara atĩ aragucia kũu ndĩ kũrĩa rĩu ningĩ nĩguo ndaiguire ningĩ atĩ nĩ areka atĩ agĩtana neighbor agĩtana kwa neighbor kĩmwĩra nĩ ng'ania na ndirĩ na ũru ngwenda nĩ ndiramenya waithĩra gũkũ mũhingũrĩre tu ndagĩka igĩrĩ tu twarie nake ndiũ ndĩramwĩka no kwaria nake tu niĩ ndietĩkĩrire niĩ ngĩũra no nĩ athiritenaga no anjũrage ndarega kũmũhikĩra so niĩ ngĩhithwo kũu kwa Wachirũ kwa mũtumia ũcio na gwĩkinya handũ mũirĩtu mũtumia ũngĩ bado warĩ jirani rĩ nake agĩũka na maũndũ make mũthenya ũmwe rũcinĩ agĩũka akiuga mũciĩ hena kĩroto arota nona mũciĩ kwĩna mathiko kwanyu nona ngari nyingĩ mũno na rĩrĩa okire ahoire rĩ onirio niĩ rĩu nĩ gũkua akĩnjĩra kwĩna thĩna akĩheana thikũ ithatũ akiuga within thikũ ithatũ rĩ ngorwo njeherete kũndũ kũrĩkũ kwanyu rĩu ngorwo njeherete kũndũ kũu tondũ nĩkĩ gĩgũkũraga tondũ ti kwega kũringana kĩroto kĩrĩa onire rĩ ti kwega na tũtiagĩikarire mũno rĩu nani ngĩbanga ũrĩa ningĩ ngũkiuma kũu rĩu tondũ bado no ndĩretigĩra mũndũ ũrĩa nĩguo my sister okire kwĩ mũthenya wa Sunday oka tũgĩũka nake Kiambu ũrĩa wa Kiambu ũrĩa gũkwĩraga wa Ndenderu wa Ndenderu tũgĩũka Ndenderu tuoka Ndenderu gũikara ta wiki ũguo rĩ mũthenya ũmwe wa mũthenya tondũ nyũmba yao ĩ handũ igũrũ ũguo na harĩa kĩanda hena barabara rĩ ndonire mũndũ ũcio ahĩtũkĩra hau
Mudosi. Mwanake uria. Mwanake uria. Ngimona hituka. Ngwiguite tauga mudosi ucio. Mundu ucio. Kari aramenya nginya kuri uri. Nie niguo ndarigirwo. Uguo mundu uria aronete gikuo ri. Aronete ni mwanake uyu gukuraga. Gwiciria. Ni ngitigira muno. Ngira my sister riu nie na guku ndigũikara. Niguo ndathire kwi my dad. Brother ya my dad aikaraga Uthiru, gwake ni Uthiru. Kuu nikuo ndoreire. Ngikora baba ngimwira uria kuhana. Akija gutina thina ikara huruka guku. Nigugethera uria urikaga. No kwamba guikara guku mieri igana. Kwamba guikara nyumba mieri 2. Okay. Na watu guthi mucii uritwaragwo ni Henry ni my cousin. Niguo ndagikarire ku baba kinjigira biashara. Ngiambiria kuruta biashara nginuka kwa baba. Na uikinya hakuhi mieri 3 ngĩigua ndamisi mami muno. Ngiuga aca. Ndigikara kwina ringi no nginya ngithii kumona. Ona tiatije ngĩinvolve my cousin ngimwani ni nguthii. O uria kurithie riu ni njitikire. Na ngigithii nginya mucii. Ngithii ngikimona. Ofanyu. Na ngicoka. Ofanyu umete Nairobi. Ngiuka Nairobi. No ndoka. Ndagwire kwa my brother nikuo ndambire guthii guikara. Okay. Nigetha at least ndathi nyanjiririo konta biashara uguo tondu ndagituite matua makwa. Okay. Koguo ndararire kwa my brother hwaini. The following day ngimukora Nairobi. Okay. Ngiuka akinyona akinjuria cia ciana. Ngimwira aca ciana sina mukuru. Okay. Ndetikirie to ndakirio no guo ringi. Akiamba kurugamia wira. Tugithii haria hetagwo Uhuru Park tukihuruka. Okay. Akijata nja niki kiraguthumbura. Ngimwira we he mundu twaririe nawe. Okijira teto cia mathi ndigana nacio. Na ningi kwira atiriri. Na ndi maiganagira muthenya wa kinya wa muicori. No kuma ngauma. Na ri muthenya ni urakinyire. Nego. Na ni to ni ndina uru nawe na ndiguthuire ri. If after all ni ugwitikira tuikare Nairobi nawe ni sawa. No kondu kora tuikare Nairobi ni kudiracoka. Kijana na kiondo tangika tutigicoka Nairobi. Koguo ni ndu matua makwa. Ni guikara kana ni atia. Ngimwira ku no kuitangicoka. Okay. So leo ni ngiumia gwa tutigitika no go nyumitie ngoro na gicoka kwa my brother. Nego. Gacoka kwa my brother ndathire ngikara. Ngikara wiki ya mbere riu yake ni gundajiririe wira. Okay. Ngigura biashara ya kururia nguo. Ndiro miroreri ni ya nguo ri. My brother akiona ngathi kucinithire muno. Mieri ni yathirire. Akijita. Ajitire nie. Ona ndiakimenyete kana ni atete andu angi. Akijita nie na my sister ucio ibere yakwa na mutumia wake. Agituita handu mukao-ini. Tukithii. Agituitiria kira twakiriaga. Akiuga he. No hindi omukani arega guka. Twakinya hau duka-ini mutumia wake ni aregire we gutonya. Your brother. Ugu ndaikaraga gwake. Gutugitugo na my sister na brother uyu. Okay. Akiuga he. Akira my sister ngigwita ngugwitaga Okay. Tutaithani haha tumenye ni ati uria tungiteithia ki. Tungiteithia Jeni. Yego. Akijira akiuga he. Muthuri wake nyikarite muno atokite ndagithiete mucie na ndamwethete. Okay. Na riu hena ciana icio cihana atia. Jemwane manolo no me riu ciana icio ndungikua kuria ndahikite kundu gwetagwo Embu by the way.
ciana cia kũrĩa itikuagwo na nyina nĩ angĩoga ciana ciakwa itingiuma kũu. Koguo ũngĩkua mwana wa kũrĩa athiaga kũrĩa akarwara nginya rĩrĩa ũkamũcokia. Koguo rĩu ngiuga rĩu ngĩamua rĩu ndingĩmũkua. Nĩguo ndakĩmwĩrire my brother akiugire rĩu rĩ ngũmwĩtaga tũteithanie. Akiuga rĩu rĩ nguonaga wega atĩrĩ tondũ nĩ ikara mũno rĩ handũ ha Waithĩra athiĩ na mbere na gũikara haha ambe acoke mũciĩ ta wiki ĩmwe ũguo tuone kana mũthuri ũyũ wake nĩ egũka mũciĩ ndagagĩkorwo hihi arega gũka tondũ egũkũ gwakwa. Wona arega gũka within that 1 week tuoe magũrũ tũthi tũgĩre ciana na mũgwĩtĩkĩria nĩgetha akorwo nĩ tũkuongerera Waithĩra tũmuongerere mbeca wĩra ũnene ahote kũrera ciana. Rĩu nĩ magĩtuire matua na ngĩgĩtuĩka rĩu the following day nĩ gũkĩinũka gĩcagi na ngĩgĩcoka Thĩka rĩngĩ. Ndacoka Thĩka ngĩikaranga ndegũka ndokire niĩ rĩrĩa aregire gũka na tũtiatinde tũgĩka ndĩ tũgĩthiĩ na kũrĩa. Niĩ ndamwĩra mũciĩ rĩu ngĩũka Ndenderũ rĩu ngĩkombora gũkũ Ndenderũ niĩ ngĩthiĩ na mbere na biacara ciakwa. Tondũ rĩu kũrĩa kwa my brother mũtumia wake nĩ agĩrĩ na iũndũ nyingĩ kuma mũthenya ũcio. Iũndũ cia nĩ anjirie kwaria mĩario mĩingĩ mũno tondũ no igua rĩu my brother augĩte ekũnyongerera mbeca nĩgetha wĩra wakwa ũrĩa hote kũrerera ciana. Rĩu anga ũndũ ũcio nĩ wamũrakaririe. Ndakenire nĩ kũigua ũguo. Of which nĩ gũtirĩ mbeca ahete niĩ ndarĩ na mbeca ciakwa. Koguo nĩ kuga igĩte nĩ ekũ-upgrade wĩra wakwa nĩgetha hote gwĩkomborera no ndagĩkire ũguo. Rĩu niĩ nĩguo ndoke ngĩambĩrĩria wĩra wakwa ngĩthiĩ na mbere. Rĩu tũrĩ o hau ũguo nĩguo rĩu mũthuri ambĩrĩria gũkaga gwakwa rĩu kũherera ũguo na tũkĩhana nĩ ta twacokanwo no tũtirĩ hamwe mũndũ arĩ o gwake we Nairobi na niĩ ndĩ Ndenderũ. Tũgĩikara thutha wa gũikaranga nĩguo twakĩbangire na gũgĩtuĩka nĩ ekũgĩra ciana tũcokanwo. Agĩthiĩ akĩgĩra ciana no twagĩra ciana ũndũ my mom atekũmenya my mom in love atekũmenya tondũ nĩ amwĩrĩte ndabatiĩ atĩ Mũgĩkũyũ angĩhetia orerĩ ndacokaga. Rĩu amũ-insistaga ahikie mũndũ wa kwao. Koguo ndendaga amenye kana ndacoka. Rĩu agĩkĩgĩra ciana na tũgĩthiĩ tũgĩkombora kũrĩa Kawangware Nairobi na tũgĩikara kũu tũkĩambĩrĩria maica rĩngĩ tondũ no akĩmenya mbere ĩyo nĩ tũikaraga Nairobi no tũgĩcoka tũgĩthiĩ gĩcagi tũkĩambĩrĩria maica rĩngĩ harĩa Kawangware. Rĩu twĩ harĩa Kawangware nĩguo kwagĩire na maũndũ ma election ma 2007-2008. Tukiuma kũu tũgĩthamĩra gũkũ Rwaka. Rwaka twaikaranga tũgĩcoka tũgĩthiĩ handũ hetagwo Ndenderũ. Rĩu twĩ Ndenderũ nĩguo ningĩ twanjĩrĩire rĩu ningĩ nĩ kũhĩtania rĩu ningĩ na mũthuri. No tũtianjĩrĩria kũhĩtania na mũthuri atĩ nĩwe wĩna thĩna. Icio ĩrĩa ya mamu rĩ he handũ itanakwĩra my mom he handũ hanginyire agĩka atĩ akĩmenya twĩ hamwe na rĩrĩa amenyire twĩ hamwe rĩ ndakenirio nĩ ũndũ ũcio koguo nyambĩrĩrie gũthũkangia mũciĩ wakwa rĩngĩ. Mũthenya ũmwe tũkĩruga rĩ marĩ used kwaria na ciana na grandsons ciake. Koguo mũthenya ũmwe makĩaria na ũmwe rĩ nĩ amũririe mamu wanyu ekũ akĩmwĩra haha nĩ kũruga araruga. Koguo kuma hau amenya atĩ ndĩ kũu mathĩ akĩgĩa na ngoro ĩngĩ na maũndũ makwa makĩanjia kũharagana. Communication ĩkĩanjia gũthũka ya mũthuri wakwa. Ũguo rĩu akorwo tũtirahotana nginya nyũmba.
Tũikaranga ndenderũ tũrĩ o ũguo ni ndanjĩrĩirie gũthiĩ barũa ngĩthiĩ ngĩandĩkwo kũrĩa Limuru kwa mahũa ngĩruta mĩeri 6 afu rĩu ndauma kũu ngĩcoka ngĩũka ngĩanjĩrĩria kũhacũ na gũkũ Highridge rĩu nĩguo ndonire wĩra wa watchman thaa ici niĩ ndutaga wĩra wa security na nginya thaa ici noguo ndĩraruta okay rĩu ndĩrĩ hau ndĩ security-inĩ hau rĩ my husband nĩokire akĩrwara na arwara akĩrwara ndwari yarĩ nene mũno niĩ kuma tũhikanie by that time it was 17 years aina mĩaka 17 twarĩ na mĩaka 17 kĩhiko-inĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ekũrwara okay so niĩ ndi-expectaga no akorwo na thĩna tondũ niĩ ndindona mũrwaru kuma rĩrĩa twahikanirie arwarĩte mũthenya ũmwe tu ndĩnda kwarwara Saimo oka kĩũndũ arora kĩmũrimũ gĩtarereka tondũ ndirikanaga niĩ ndambĩte kwamba kũrwara wiki ĩyo ndarwarĩte ndĩ wĩra-inĩ kĩũndũ bane ngĩhingana ndarutaga wĩra mũthenya thaa ici ndutaga ũtukũ ndarutaga wĩra mũthenya hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ wĩra-inĩ harĩa ndarutaga rĩ ngĩiguo rĩmwe ndahingana ngĩremwo nĩ kwaria kũndũ nginya kũhihia ndaremagwo koguo nĩtakĩta asthma yanyitaga niĩ ndimenyaga kĩrĩa kĩanyitĩte hĩndĩ ĩyo na ngĩhũrĩra obici itũ magĩũka na ngari na ngĩmera mandware Karũri ngĩtwarwo Karũri thibitarĩ na rĩrĩa ndatwarirwo thibitarĩ Karũri rĩ ngĩthecwo cindano ĩno na ndikĩenda thecwo ya asthma ndathecwo ngĩrwo njikare another 15 minutes nĩgetha thecwo ĩngĩ so ngĩhũrĩra mũthee wakwa hĩndĩ ĩyo ndarĩ handũ ngĩmwĩra rĩu niĩ rĩ nĩ ndwarire ũka na ngari ũnjoe kũ to nginya gũthiĩ nĩ thĩna hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ wothe ũrainaina ũguo nĩ ũndũ wa iria ndathecwo nginya kanua nginya ngĩaria ndirahota kwaria okay nĩguo agĩũkire na ngari magĩkĩngua tũkĩinũka mũciĩ tũinũka mũciĩ niĩ ndathire na thĩna wakwa ũyũka ũthirĩte within 3 days niĩ thĩna wakwa nĩ wathirĩte no nake akĩambĩrĩria kĩnja kũnjĩra niĩ ndĩraigua mwĩrĩ wothe ũgĩtura ngĩmwĩra atĩ mwĩrĩ wothe ũratura atĩa ndĩraigua mwĩrĩ wothe ũgĩtura ngĩmwĩra tũgĩthiĩ thibitarĩ kĩnjĩra aca ingĩthiĩ harĩa tirumu rĩ he andũ endagia mĩtini ndawa nĩ ngũnyua na nĩ ngũka wega agĩthiĩ akĩgeria kũnyua ndawa icio cia mĩtini ndawa akĩwazen so na tondũ mũndũ wa kũrwara koguo ndacugurikaga ũhoro wa gũthiĩ thibitarĩ koguo arokire gũthiĩ arokaga o mũthenya atĩ nĩ gũthiĩ thibitarĩ no ndathiaga akĩwazen biũ mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ ngĩmwĩra aca ũmũthĩ ndũrathiĩ wĩra tondũ rũcinĩ ndwokĩra thaa 10 mũndũ ũcio ahiũhĩte ta gĩcinga ndwari ĩyo andĩonekaga thikũ ici tene yarĩ ya twana tũnini ndwari ĩyo kũhiũha mwĩrĩ ta pneumonia ndamenaga na twana tũnini twa tene ti twa hĩndĩ ĩno rĩu ũcio hĩndĩ ĩyo nĩwe wakĩrĩ mũrwaru ũguo ngĩmwĩra gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ ndũgũthiĩ wĩra ũcio ngĩhũrĩra gĩtoke gĩake ngĩmwĩra wethe mũndũ agũthiire na ngari tondũ ũndangiuma gũkũ mũthĩ nĩ mũrwaru na wiki no thekwete mũrwaru na njĩraga nĩ egũthiĩ thibitarĩ na ndathiaga ngĩhũrĩra my niece ngĩmwĩra ũkaĩ mama ũguo nĩ mũrwaru na ti mwega ũka ũndwarĩre Karũri athiĩ arorwo arabu njĩra gũgũthiĩ nĩguo kĩrĩa kĩmuoya na nĩ ngĩhaica ngari ngĩthiĩ wĩra na akinya Karũri agĩthecwo cindano athecwo cindano gũtuĩka eterere thaa 2 nĩgetha athimĩrwo athimwo gũtuĩke na malaria na typhoid na amimba akĩheo ndawa aheo ndawa agĩũka agĩtorio agĩciana ũrĩa nĩ ndawa cia amimba nĩ citwaraga mũndũ mahenya ngĩciana ũguo ikara ta thikũ 4 mũhote thikũ ya gatano ngĩigua sawa
ya gatandatu ri na ndari wira na kwari I think kwari kindu ta mandi uguo ni ndamuragira thimu frequent kumenya uria arathi na mbere nyumba ni ndamuhurire thimu ngimwe ni nyure dawa kijani anyuire dawa no ni gwikinya kindu thaa 10 ri ndahurirwo thimu ni mamu uria igicagi mother in love akijira riu wi murithia hana atia sorry kijira gimati moru nitukwaritie nake naja ni anyuire dawa akijira riu wi urakijira ni mwega na mundu ucio araja ni ahotekire na riu ahotekire uguo ndiraigua ati atwaretwo thibitari ni Sonko yuria Sonko ri marutu na kuna Sonko ayasa ngira mathireke rega thimu oi reke ni mwenye jarie nake ngimurenga ngihurira my sister muthenya ucio nigetha ukiarware ri gucokia thutha hanini ri nigetha arware taira niko agitena mutino wa mwaki wa mwana wa my sister akikwira mai mahiu na akihia na gitoro thibitari atoro thibitari ni atumirwo Kenyatta koguo riu muthenya eguka kwa zenire kana kau nigakoretwo gakuite koguo thaa mugwanja ndamuhurie thimu ngimuna ihi ndahurwo thimu nderwo kana nigekire atia nikahurukire riu ndimenya kana undu ucio niguo wamuhahurire ndwari igituika ndwari kana niki giatumire aikari uguo tondu ndike uria ndacokire kumuhurira thimu after thimu ya mathiri ndamuririe uhana atia njani atire na uru ngimuria urakenjira ndukire na uru na mathi akihurira akenjira ati ni uhotekire akenjira kunjira ona twi guku na Sonko twi guku sister yaku agake ai ngiona riu haha ari u ni gufogotha arafogotha ngimurenga nitulika my sister bado kanini gaikara kuria Ndenderu ngikahurira thimu ngikoria kani gakinyite kwa my sister akijira ni kuo kari kimuria kukwina ageni a Nairobi akijira sa oli mwe ngimanya muthuri ni kufogotha arafogotha koguo ngimenya ni kurwara ni ahotekire biu ngihura thimu office ngimera moke madute tene kwina emergency ngireherwo mundu na nie ngeinuka simo gikinya mucie ni ndakorire muthuri ucio ginya kwaria ndararia no nie kwaria no thauti ndeumaga ni gudathie ngimurio hana atia akijokeria no thauti ndirauma ngiotari gwitua ngimatiga gwitua nie kwaria no bado thauti ndireka ati all of a sudden akihurirwo thimu ahurwo thimu niguo erirwo athire kuoya thimu ku receive ngimutunya iguoko ngira mwanake ucio ngimwira mundu uyu ni murwaru niwe woya thimu no ndangihota kwaria thauti ndirauma ona thaa ici ire ndenda kumuhura ndimutwareke thibitari na hau niguo ndoire ikinya ngiona ni matigutie gutuaga ngihurira brother in law na kenya kuaga na taxi o itura riu ria Ndenderu ngimwira oke na taxi ginya nyumba agiuka tukimuoya by the time ndirathi kumuhura na kumwikira nguo ri mundu Steve ni moko ni momagalire na maguru koguo riu ngari ni ri nginya kira tugitingikirika twamuigiria hano gwatabara ati uguo tugithi tukimutwara ku thibitari ta gukihara twamutwara ndagitari agituria niki ngimwira uria akihara na uria na dawa iria akoretwo akinyua akijira sareke yari ndio mundu ndararia ngina hano no munyitire ndangihota guikara thi so akimuneka karamu na karatathi andike akiremwo nginya ni kwandika kiuga riu haha ri no mutwarire Kenyatta kana Kiambu ngiciria horo wa Kenyatta no uria kurahanikire taira ngiuga sa niguo tugito ngari o iria
tugithi nginya Kiambu twathi Kiambu niguo athire akirorwo agithondekwo ugituika ena mimba gwatukire ena mimba twikira kingi kionekire na gwituika ni agwikoma ona akoma within 3 days akihathara thiku recover no thiku ya kanari mundu ningi akiwazen rigu gutuika ona gutire ginya kuruma kindu niambiriria ginya guthuma thakame na ndararia kindu kana kunyua ngirigwo riu ni atia ngihurira riu andu aitu riu na andu ao ngihurira my dad ni okire ni responded ni okire na my sister oli amukuru and then ngihura kwao mamu ndokire reke njuge ndokire mamu undu uria anjiraga njira uria kuhana ngamwira mamu guti undu kuhana weu ndakwira ti mwega uka mathe ona uka tutiagire guthi na mbe ni twa suggestire tumucenjie thibitari na niguo ni ndathire ngiaria na ndagitari umwe ngimwa kundu guku ni kuraihu muno kuria ndirauma nigetha njuke guku na tondu mundu ni ono ria hana ndirabatara gona andu akundeithiriria to nginya ndina ciana nini no njitikirie tu unyandikire marua ndimutware Kikuyu Hospital Kikuyu Hospital ni hakuhi na mucii na niguo twamutwarire Kikuyu Hospital nitwandike marua mau tukimutwara nginya Kikuyu Hospital twamutwara Kikuyu Hospital akenjiria gwatendwo nitwaikarie hakuhi mathaa ta 5 uguo casualty tondu hindi wakoretwo nginya guthuguma ndathugumaga koguo mamurutaga mathugumo na 5 so alio hau casualty ni gwatuikite ni gwatuikite kwa operation ati ena thina wa kuonekire sukari na pressure na mibeyo so ugituika no nginya abe eko operation haha nigetha ekirwo mifiro ya dialysis na bado githuri giake kiari kiuru na ngikiruta deposit na ngikiruta riria ekirirwo munyamo iyo gwituka bado ri ni arabatara thia ICU ngitwo kando ngiro mundu ri mwamuigite muno kuria muramuigite ndarikarite wega no atwarwo ICU kimera ni mbia icio muranjitia ri icio ricithire muno ni ndingihota guciona tometagia 50k nigetha tumuingirie ICU ngimera ni icio ndingiona ngita mathi hirio mathi ni akinya ni atukora Kikuyu Hospital riu tumete Kiambu mathaini lovely ni atukora tukira tutikotiri tukimwira tumuhithe nigetha ndagecirie kana amake aigo ni gutwara ICU riu niguo riu my friend ura twari nake ri akijira acareke tutige kumwira riria aregire kumwira githia kira baba kiona baba kando ri mathi akiona ta hena undu urathie na mbere akenjia kurehe thina akenjia kuga inyuna ni nyumu murogete niki kingituma mugirie thiga muone koguo riu inyui we na mwarigu niwe muraria mwana wakwa riu ucio ni my mom riu urari uguo arera my dad my friend akiuga no aca reke tumwitikirie ni athie uria kuri thie ni athie na kiaka muone niguo agiukire tukimutwara HDU ndatwarirwo kiria atwarwo dialysis direct nigetha acoke atwarwo HDU tondu twagire mbia cia gumutwara ICU riu ni agithondekirwo but within a month mundu ucio ndarikavite ari na maundu murimu nduonekaga ni ndako tukinya kuma Kiambu ndariaria kuma ria ndamutwarire thibitari gacie ndariaria koguo nitwanine mweri ndariaria akorwo ni irio aheagwo na mibira
aheagwo irio na mĩbira irio ciarĩ na goro mũno tondũ by then twacigũraga 16,000 iria egwĩkĩrwo for 24 hours na nĩguo akinyire handũ rĩu ngĩũria ndagĩtarĩ mũnene ngĩmũria rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ ũrona atĩa kĩnjĩra mũndũ waku nĩ egũka wega no rĩu rĩ ũhoro wa kwaria rĩ ndekwaria nĩ ariaria no ndekwaria rĩu ũrĩa araragia egũka agĩte ta kana kanini ũrĩa akambagĩrĩria kwaria ũguo nĩguo agoka akambia kwaria tũrĩ hau nĩ tũikarire agĩthondekagwo no mũthenya ũmwe rĩ nĩ ndokaga rũcinĩ tondũ rĩu nĩ ndagĩtindaga kũu ndokaga rũcinĩ ngamũkora rĩngĩ ena tũkunyũ-inĩ rĩ ena gĩko somehow ngarigwo nĩkĩ kĩratũma akorwo na gĩko ngoka ngeke tũmaĩ ngamũhurahura na ngacibũ wega na gatambaya ngacoka ngamũrenga no mũthenya ũmwe rũcinĩ nĩ ndokire ngĩkora student warĩ kũu akĩnjũria Miss George mũthuri wakwa etagwo George akĩnjũria Miss George hihi nĩ ũmenyaga maũndũ marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere kũndũ gũkũ ngĩmwĩra aca gakũhana atĩa akĩnjĩra maũndũ marĩa mũthuri wakwa akoragwo namo rĩ ti maũndũ ma kawaida akĩnjũria ũthiaga kanitha kũ ngĩmwĩra ithuĩ tũrĩ a ACK akĩnjĩra rĩu ũhekwenda mahoya ngĩmũria tondũ nĩkĩ kĩnjĩra rĩu rĩ mũthuri waku akoretwo akĩnduta hĩndĩ ĩyo nĩanjia kũigua kuguo moko nĩ marahota gwĩka atĩ kũbro atĩ aroya kĩoro areruta kĩoro akarĩa na kĩnjĩra maũndũ mau ti maũndũ ma kawaida o rĩmwe rĩu ngĩ-reverse mind ciakwa ngĩririkana nĩma nĩ ngoraga tũkunyũ twake twĩna gĩko na rĩngĩ gĩtanda-inĩ ngĩona koguo hena ũndũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere rĩu hau nĩho ndoire ikinya although no ndakĩhoyaga he mũthuri wokĩte mũrata wake warutaga wĩra Nairobi na agoka akanjũria atĩrĩrĩ akanjũria rĩu ndoka kuona mũthuri na no nyende gũikara ngĩmenyaga ũrĩa ahana ingĩmenya ũrĩa ahana atĩa akĩnjĩra ngĩmwĩra nĩngũkũhe namba yakwa na ngĩmũhe namba mũthuri ũcio nĩokire akĩni approach na akĩnjũria kana nĩ nyendete mahoya ngĩmwĩra akĩnjĩra rĩu rĩ akĩthomera Bible na akĩnjĩka counseling mũno na kĩrĩkanĩro nginya akĩndonia thĩinĩ gĩ-spiritual na akĩnjĩra aigua nĩ ma nyendete mahoya rĩ he handũ ekũndwara kĩnjũria wĩ tayarĩ ngĩmwĩra kĩnjĩra thiĩ gũka rũciũ akĩhinga wĩra kũrĩa arĩ ngĩmũkora taũni akĩndwara kũrĩa ndwaraga na twathiĩ tondũ twathire tũgĩkora mam nĩwe warĩ ndungata kũndũ kũu kwĩ mam watungataga handũ hau andwarĩte na twathiĩ niĩ tondũ ndiakĩmenyaga ũrĩa gũthiaga rĩ we nĩanjĩrire we nĩaririe on my behalf na akiuga ũrĩa kũhana akĩmwĩra mam ũyũ nĩwe mũtumia ũrandũmĩte kwĩ mũthuri wake na kũhana ũũ no aya makĩrĩkia after tondũ ndiakĩrĩ ndĩ wiki twakĩrĩ andũ aingĩ arĩa twagĩtungatagwo rĩ rĩu mũndũ akĩaragia maũndũ make then mwarĩkia rĩ mathiĩ rĩu akanjia kũheana ũhoro akĩnjia kũheana ũhoro nĩguo akĩnjĩrire gũtirĩ ũndũ mũru ũgũkũhanĩkĩra na mũthuri waku ndegũkua kĩrĩa kĩte rĩ ona ti mũrwaru
mirimu ĩrĩa nayo nĩ mĩrimũ ĩrĩ tu ĩyo ĩngĩ yothe nĩ ya ngoma mĩrimũ ĩrĩa nayo nĩ ya mĩmba ĩyo ĩngĩ yothe nĩ ya ngoma na nĩ ekũhona na ona kwaria nĩ ekwaria no rĩu kũringana na status ũrĩa mũthuri ũcio ahanaga rĩ niĩ nginya ndiĩtĩkĩtie kana no ahone kũringana na ũrĩa ahanaga nĩguo tondũ mũthuri ũcio aikarire mweri mũgima rũrĩmĩ rwĩ nja mĩbira-inĩ ĩno nĩ mwĩkĩre nĩ ararutwo gĩko thĩinĩ wa mbaru ciake ciarĩ na kĩrĩa nĩ ũndũ wa pneumonia na plus rĩu nona nginya yani ndahotaga nginya kwĩgarũra so rĩu niĩ nginya nĩndagĩte mwĩhoko biũ no nĩguo Mathĩũ rĩu ũrĩa auga rĩa mbere ndegũkua na ndarĩ nĩ mĩrimũ enayo nĩ ekũhona na akiuga mĩrimũ ĩyo ĩngĩ yothe nĩ ya ngoma koguo kairĩtu karĩa rĩrĩa kanjĩrire maũndũ marĩa marahanĩka rĩ o rĩmwe ngĩgucia irio ngĩona nĩ ma hena ũndũ ũtarathiaga wega kana hena ũndũ ũtarathiĩ wega but ngĩtĩkia no tũgũtoria kũringana nĩ tuonete nĩ kwarĩ na improvement nene tondũ nĩ athiĩte akorwo nĩ ndakũra nĩ arĩ na cukari nĩ arĩ na pressure na nĩ arĩ na kĩ what do you call it kũhingana kũu eka atĩ koguo mathĩna mau arĩ na mĩrimũ mĩnja 5 but yothe nĩ yakoretwo yahana ta yatuĩka controlled kĩrĩa gĩatigarĩte tu no kwaria na kũrĩa wona rĩu hau niho harĩ thĩna rĩu mostly ndoragia ndagĩtarĩ ngamũũria rĩu mũico rĩu wa mũndũ nĩ atĩa kĩnjĩra kwaria nĩ akaria no ndakaria ũguo tũraria akanjia kwaria ta kana na rĩu niĩ nĩndetĩkirie nĩ gũgũthiĩ ũguo although Mathĩ insistaga mũno tũthiage mũno kũhoya no ndiahotaga no ndakĩgeragia rĩngĩ wiki ngathi maita ta merĩ ũguo na rĩu kwĩ mũthenya ũmwe nĩ hakinyire handũ one of fine Sunday nĩ akinya handũ nĩ ndahota ngĩrealize harĩ na igego rĩake rĩmwe rĩarĩ riumu haha ũguo na ngĩrealize no hote gũkorwo ngĩmburenda irio ngamwĩkĩrĩra hau ũguo na silage noguo nĩguo ndekaga na rĩrĩa ndekire ũguo ngangoma akĩona rĩu ningĩ rĩu haha nĩ ngũmũhota akĩrĩa irio wega nginya kũrĩa nĩanjia gũcoka ũthiũ nĩ wanjia gũcoka no ndagĩka ya mũthia acokire akĩrega irio icio ũrĩa arĩ akĩrega anyona akona ndathi kũmũhe irio akanjia kũrĩra agatiga akangehera gĩkinya handũ rĩu ngĩnogio rĩu nginya nĩ gũthiĩ ngĩrigwo rĩu ndĩrathiĩ gwĩka atĩa ndĩrathiĩ anyona akanjia kũrĩra arona ndĩrathiĩ kũmũhe irio ngiuga rĩu niĩ aca mũthenya ũcio gwĩ Sunday rĩu ngĩthiĩ kanitha na ndathire kũrĩa kwa ndungata ĩrĩa nĩkuo ndathire na ngĩmwĩra niĩ gũthoma nginya thaa 7 na ndigweterera ũtungata niĩ nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũthiĩ thibitarĩ mũthenya ũcio hena mwanake warĩ mũrata witũ wathiĩte kũmuona rĩrĩa mbere na ngĩmũhe direction ngĩhingũrĩra thimũ ndaimĩra barũgũ ndakorĩa miss call nyingĩ mũno ngĩkora nĩ ekũhũrĩte all of a sudden nĩ ahũrire rĩo nĩ message ya ndahingũrĩra thimũ na rĩrĩa ahũrire rĩ anjũria ũranjĩra mũrĩithi ndaragia nĩkĩ na ndakinya ũguo angeithia na njĩta rĩtwa rĩakwa na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa njĩtirie anjĩrire ndĩmũhe maĩ ndamũhe maĩ marĩa mauma hau rita 2 na cuba marĩa mauma hau gatiro-inĩ anyua nina anjĩtie iria na mũgate ndathi ndagira iria na mũgate na ndamũhe na nina na anjĩtie ũngĩ ngĩmwĩra kĩro njĩra uga atĩa njĩra ũguo nĩguo kũrĩ oca niĩ ngĩigua ngoro yakwa yakenerũka o rĩmwe rĩu hau rĩu ndanjĩrire kũũria rĩu ndĩkinya thibitarĩ rĩ na rĩo na ndĩmuone ngĩe gĩkeno kĩu nĩ ndakĩng'ang'ania na jamu nginya ngĩkinya thibitarĩ na ngĩkinya gate-inĩ ya thibitarĩ gũtũgĩtũngana na ndagĩtarĩ
wa muthondekaga akijira Miss George kai kurathiria atia ngimuria niki ndaigua muthuri waku ni araria ngimwira niguo ndaigua no nani ri ndenda guthie kuo ndikinyite ku ni ndatinda kanitha kijira tugithie tukinye twakorire andu ingi ku makienda kuona wira tondu undu wari wa magegania mundu ureragwo ndakaria ni aria ndanega asha etia mugate netia mai na muthuri wakwa ni atwikire wa kuhona kuma hau na njuge ahonie spiritually tondu yakinyite handu agaginya ndagitari sikaga undu wa gwika makani discharge koguo hindi yo tuikarite tuone mbeca tumurihire mbia aume thibitari ni gutwacurikaga gwetha mbeca meaning thiku ta ithano go ndagitari ndamuonaga okaga muhitukite tondu riu ndari wodi ni mu discharge no Ngai witu ni okire na muthuri wakwa agituika wa kuhona riu nitwacokire tugikiinuka mucii na ngiona mundu wari wa magegania muno hena andu njokagiria ngatho tuma undu-ini wa rejection ndwari yo ya muthuri wakwa ni athomithirie undu wari munene muno tondu Simon ye ndarekirio ni andu othe ndatigirwo na arata andu ni mandekirie mundu warugamite na ni my dad na my sister cio mukuru acia giothe gutire mundu wacugurikaga kinya guka thibitari gutire mundu oka kumuona arata nio mokaga arata tiagite ona ni mokaga ngio na ngari ta igiri ugu ona ungi akiugire ndikitoka kinene muno kuringana uria andu mokaga hau no andu itu gutire mundu ndonire na kuma hau ngimenya ndi wiki gitumi ni twageririe gwika harambe maita mau mere na ona twika harambe icio gutire mundu witu wapigire haria matiokaga as in like ni ndakwira kwina sister ciakwa ciendenderu ucio mwakire muciri ndingiaririe muno no ucio ngi no imagine brother cia muthuri wake nio mokaga na atumia ao handu hake undu ucio no aturire muno na Simon andu itu maumire kuria maumire ta mayanti uguo nio mokaga kuruga kuu na kwina my sister we akui so kaundu kuu nikatumire njigue ruo ruingi muno no ndangioire Ngai hinya akiekuumiriria na kitofora maundu mau nijokagiria Ngai ngatho tondu ona boss wakwa ndakibutire wira hindi yo no ndagithire na mbere na wira ona boss yakwa no akinyitirire munene wa kuriha bill na arata acio makinyitirire Ngai amarathime o haria mari ni ndimahoyagira Ngai tondu undu ingihota kumeka hau nio ndanjirie kuona ndi wiki na riria acokire ahona biu ndi thabari-ini ya kumuhil nigetha acoke atuike mundu ringi nigetha tuhote kunyitanira kurera ciana no ndanjirie kuiguaga miario ingi watuikaga ni ndamuthukagia na ni maundu ma itoi no ngacokeria Ngai ngatho tondu miario ya muthemba ucio ndiahanikire mahinda marĩa ndamutungatage thibitari yahanikire ahonete koguo ndahotire kupa kuna tumathina tu
Saimo thabari ya murimu ni agithire ya muthuri wakwa na akihona na akihota kwanjia gucokerera wira no acokerera wira after 2 years atabetie wira wega onda thiite wira ta mieri iri uguo ni kwagire na gathina na by then ni kuregeregia mwana wakwa secondary school koguo ni no nda na murigo ucio no ndashugulikaga na ria ndathiaga kugura budget nini staff cia mwisho cia gutwara mwana secondary nikuo muciari witu nake agire accident na akihuruka. That is my mother in law. Na tugithi tukimuthika after 1 week. Kuma halu ningi mathina makiambiriria ringi. Riu ni ndoya murigo ngiriu ningi. One, my husband ndari ikara gicagi. Ndoe maisha ma gicagi mahana atia. Alikuwa amelelewa tao. Akakurira town. Na bado yani maundu mothe make mari ma town koguo ndoe gicagi uria giko kihana. Riu mathe ni ahuruka. Gutire mundu ngi muci uria witu no aciana ithatu kwao ni makorwo mari atatu. First born wao ndakoragwo sawa ni mentally sick. Second born or third born last born onake noguo hana koguo ri mundu uria wari mwega ri kuria no my husband peke yake. Na riu ni harito tondu riu kuria ni twarikania na mathiko gutire kindu gutire magu so ni kiria riu ni ndona ngamaikiria makona gia kuria mamwira mebangite na kurima tondu ni ndiakoretwo ngirima hindi yo mathi na kuu na mathi nake ndari mundu wa kurima. Ni murigo ucio ndang'ang'ania naguo handu-ini ha miaka 3 uguo na tukikinya miaka 3 ri he undu wa happened. My mom accident area kite arigitwo ni ngari ya thirikari na riu ni afailire case gwituka ni gucirira mathi nigetha ariho. Riu ni ndio guku tondu riu ni ndikirio guku na ciara nake na kuria ri ndiria arehirwo my husband ni okia kigia na pride akihana riu ni ekwanjia kundehera thina mara kanjira ndige wira thie gicagi ati tuikare na kuu karigwo riu aranjira ndige wira thie gicagi ciana ire agenti kana ithomithagio na ki. Mahinda maingi riria ndaigua ndarituhirwo he muthuri wari murata wake niwe ndahuragira thimu ngamuria riu haha ari njiki atia aranjira no kanjira aca uguo ti wega. Hau ni anjiria kinjira aca aikorwo uguo niguo arakwira ari tabio muria ni arathia ni wira arakuigira akorwo ni wira arakuigira ri ucio ni undu ungi no ko tu arakuigira arakwira utige wira uthie ri hau atiroka wega ciana gustwara kura cia cukuru. So ni ngikiregera guku na ndiria guku ni ndomanire na maisha biu ndathomithia ciana ciakwa. Uyu wa mbere agithi kurikia form 4 niguo okire na guku oka na guku. I'm sorry to say this, muthuri so ona kiria nyitire hindi yo ri atumirie uri o wiki ndaririkanire maundu maria mothe ndamuteithagia kana twateithanagia nake atumire indo icio eri o wiki. So riri aracoka na guku ri ndari kindu koguo oka ningi ni Nairobi ningi gwetha wira na riri okire ndeguka direct abire guthie agietha wira aikaraga na kuguo riu mucii gwakwa riu aroka holiday riria ciana cia hinga cukuru niguo eguka gwakwa
na nä twaikara å guo nginya harä a rä u amwire rä u agä å ka ningä tå gä cokwo nä bandå ngä thiä tå gä thiä na mbere na må tå rä re no tå rä o hau ningä nä acokire ningä akä garå rå ka agä tuä ka rä u ningä ndekå ndeithia rä ngä na rä aha nä endekå ndeithia rä rä u nä ndarigirwo rä u rä ngä ka nginya rä u ngä kinya andå ngä involve ciana maå-ndå-inä marä a ndä ragerera ngä moria rä u tondå nä må rakä ona dad ndarakä ndeithia rä må kwenda atä a ama kana må rona twä ke atä a akä njä ra ä we må mä rä ngä moria rä u må ranjä ndä må mä rä rie må ndå nä araumagara o rå cinä no gå tirä kä ndå ararehe ndararä ha nyå mba na ndaragå ra irio maå mothe nä ndä reka na ndararä ha cukuru no ndä rarä ha cukuru nginya thaa ici å guo nä wega kweri kä mera rä u matua makwa ndä reciria rä u niä kaba niä ndä mweherere nyambe njeheranie ndä wiki nyambe nyone kana nä ekåhota kå må hota må rä erä å guo må hana å guo ciana cikä njä ra aca mam ndå kaä gwä ka å guo rä u ngiuga tondå rä u nä we form 4 rä ndahota gå må thå kä ria kä mathomo make rä ngä eke atä ngiuga ca reke nyå mä rä rie ngä å mä rä ria no tå tanarä kia rä tå tanakinya mweri wa tamu ya må ico rä maå nä mathire makä wazen saimo na gå tuä ka tondå hä ndä ä yo nginya kwanä tå tiranä ria nyå mba na twä nyå mba ä mwe rä ngä ona rä maå ndå maya nä mathire too much må thenya å mwe rå cinä nä gå ndo by the that year nä gå ndanjä rä irie kå ruta wä ra å tukå ndiuga må ndå wa maå ndå marä a ndahä tå kagä ra rä u ngä anjä rie kå ruta wä ra å tukå nä tå tä gå tå ngana no må thenya å mwe rå cinä niä ndokire ngä kora kahiå kaigä rä rwo hau gä tandä-inä kahiå kerå biå ngä rä gå kahiå rä kagå rwo gakä na mä aka ä rä yothe tuikarä te nake ndarä agå ra kahiå gaciraha nä ngä igua ndahahå ka ndaima tå tiraranä ria rä ngä ona handå hahatigå ka wega ngä ta kamå camania ngä å ria rä u haha ä ona korwo no gå gä kua rä ingä kua kä tondå niä ndirä mahä tia njä kä te irio nä ndä ragå ra maå ndå mothe nä ndä reka nä kä gä gå tå ma anjå rage nä githä ciana ciakwa tocio cigå tigwo na thä na rä ngä ngiuga aca niä kaba thiä na rä u hau nä ho ndatuire matua ma kuma gwakwa no hä ndä ä yo depression nä ndä te nginya ngaimba magå rå na må twe å tarathira na hä ndä ä yo ndakwä ra caimo gå tirä må ndå ingä he å horo anjigue onaå koguo ndä romä rä ria mathä na makwa ndä rä o wiki niä ndahå rä re my dad na ngä mwä ra rä u hau twakinyania nake niä nä ngå thiä baba itå tondå å rä a ndatå raga ndä mweaga mathä na rä anjä rä rie rä u ä nawe nä wanogire nä gå tinda gåkiuga nä å gå thiä na ndå thiaga ngä ona baba nä oä å ndå å cio na itherå ngä mwä ona tarä itherå ngä tå mä ra mwanake wa my sister mbica cia kahiå kau må thee rä onire kahiå kau akä hahå ka rä u ningä akä njä ra aca kå ndå kå u andå karare wambe å thiä å ripote na kå ndå kå u ume no ndingä akä hotire kuma ndagä ka ä yo tondå ndiakä bangä te hatä å ndå ndabangä te koguo rä u niä ndakä rutaga wä ra o kawaida å tukå to må thenya ndä wiki nyå mba rä u okorwo nä må thenya ndä obu ngathiä kå rara kwa må rata wakwa nginya mweri å gä thira ngä hota kwä banga ngä thiä ngä kombora handå ndakomborire ngä hurå ka nginya thaa ici na nä ndakä må tigire na ciana å mwarä thukuru koguo rä u atigä two no mo tondå mwanake agä thomagä ra boarding na rä u nä hacokire rä u ningä hagä kinya handå agä tuä ka nginya nä egå kä endia må gå nda endia må gå nda kä må ria å horo wa ciana akä njä ra niä ndirä å ndå ingä batiä kå mwä ra tondå må gå nda nä wake ndaumire gwake koguo we no eke na å rä a wothe angä enda gwä ka na må gå nda wake
dia ria mbere dimenye leu soon Rastia niguo ndacokire kuigua ninge nie ndiri ungi hau niho ndacokire kuria ciana ni atia kurathi na mbere to ciana nacio ndiciaremwo ni guikara nake na cikiurira na gukundi kugu njikaga nao no nao matiranjira tondu ta uyu umwe wa mbere ni akoretwo brainwashed na kajia kuonithia riu ninge nie ndi muru o nie ndari mwega no gani ni mwega hindi iyo riu acokire akenjia kuonithio ati riu nie ndi muru no mau mothe ri Ngai ni mwega nimetoboa no Simon herithikite muno tondu kuma hindi iyo nie ndurite na depression wande acokiria Ngai ngatho hi no korwo muthe ndari undu urarungirira ndirahotaga kwaria ciugo igiri ithatu no njarie ciugo igiri mangi mariganire uguo riu ona ndingihotire yani tari hindi iyo ndari na ruo ruru ndingihotire kwaria ni undu wa ruo ndari na ruo plus depression iyo no riu ni ukite thirite ndatuite nyimbite maguru ndathimirwo gutiri kindu kironekana nginya kwindumwo kwa ngoro tondu mwisho nderagwo thi ngahurwo mbica ya ngoro no mamothe ndatoborire riu ngukwiraga Simon ni ndigagwo uria andu maikaraga kana muturire uria ukoragwo hana tondu ugikorwo wina andu anyu na gutire mundu ungita umwe thina waku ni akoragwo we aritu muno Simon tondu hindi iyo ndirakoretwo ngihĩtũkĩra mathĩna mau my dad sorry nĩakuire 2022 no gagĩũka gũkua nake nĩakoretwo ahenerio nĩ mũthuri wakwa ingiuga nĩ ta kũbrainwash kana nĩ ta atĩa rĩu tondu rĩu okire akĩmuoya magĩthiĩ gĩcagi ati akĩmũhe mbeca akĩmwĩra nie mũru ati we ndari mũru ati maũndũ marĩa mothe ndaheaga my dad marĩ ma maheni na akĩra ciana ciakwa cimwĩre o ũguo so agĩthũkĩria rĩtwa rĩakwa kwĩ my dad koguo nginya my dad nĩ warĩ wakwa hakuhĩ ndangĩahotire kũnjĩtĩkia trust ĩrĩa arĩ nayo igũrũ rĩakwa ĩkĩantayera ngikora ta ndĩ wiki kuria nakuo my mom bado no ara create rumena ruria kuria my sister undu uria itamenyaga tondu ndacokire kumenya maundu maya mothe muthuri wakwa aumira thibitari tuikaranga ndacokire muthe ni wambiririe nĩanjia kurwara nake tugitugera muthenya umwe kuria mucii na ya twatunganire ndakoretwo ndahoya rutha wira-ini ndakinya mucii ngimera ndikuingira wira umuthi ni undu ndi mucii my sister ni murwaru na nie ndiamenyete kana ni murwaru ni ndathiete tu nigetha tuonane na baba no nigetha ndimwire maundu maria ndagereire tondu hindi iyo ningi ndakorwo ndina maundu mangi mari maritu muno tondu twabanga nitugutungana as a family na rĩrĩa ati nigetha tuthondeke family gathering no itarathondekwo rĩ ni ndandĩkĩirwo message ngĩrwo we nĩ warĩire my brother na rĩu nĩ baba rĩu ũrenda kũrĩa na my sister ndakwĩrwo ũtigane nao igani ũcio waigire thĩ no acio angĩtigana nao ũndũ ũcio Simon wandurire mũno tondu niĩ apart from maundu maria mangĩ mothe undu uria ndurite ndicirĩtie no ũhoro wa wĩra hakuna kitu ingine na nginya ona thaa ici ile siku ya siko kazi niko kwa nyumba ndire ndekora nyumite hau koguo maundu ma ũraigĩrĩrwo rĩ nginya ndũmoe nderirwo hoyaga ngoma
kiuria atiriri kuhoya ngoma ni mathina ma ndirahitukira mundu uria uhoyaga ngoma akona mathina ta mau ndirahitukira kana mundu aroria niguo ahoyaga ngoma nitaiuririe ciuria nyingi muno nungia mundu wa kundeithia muthenya ucio ndathire kuona muthe nindete kuitura kwi muthe nyone kana muthe ni akuhe support ni mahindi muthe akiri murwaru ari na pressure riu ndathie ndio kana my sister shoge ni meguka twigukora na ithuothe kuria na riria twakoranire kuria kigeria kwenda kuna my dad tondre guriro na bitanesi area kira fafa nie ndirenda tu uri andu ayaku kutwathiete nao matwire ni kutorunia ndiye ni kukuara mau twathiete matwire ni kutu tonunie uria muturete ni ndiwe maundu mau marauga ni maundu mariku nie no itanarikia kuga uguo he my sister wonjukirire muno akijira ndenda nigetha baba arware biu titigane na maundu mau ni kuraga ndenda kuraga baba ngimwira ndingikira ni ngwaria tu tondu na ruo woraigua gutondu nduraigua na nie ngithemania ndeto ciakwa ciothe uria gwakiaritio no gutire mundu wathathauria ndeto io nginya umuthi nditaigua nduraga ndiriona thire kora-ini yakwa toi kiundu kiu gikauma atia ndimenya uria kiundu kiu gikanjeherera riu iyo ni family ni yanjiganja na matiru ndo mararuga ngitigwo ndirona thire tondu baba ndanaria ni akirithio kuria ndakarie na ngigicoka Nairobi no saimo ni kurakinyire handu my dad ari murwaru agitweta muciari ari murwaru na riria atwitire gutuka kwina mburi guthinjwo na riria athinjagwo ri anake othe magithithi guthinja mburi no ithuire tugikara hau nja nake na mami twi hau nigutuka ntukwaria maundu maitu niguo iritu mamuririe atiriri twina my sister uria wi thutha kona ke timuhiku na baba itu ni atulite augite kana ni atulite augite ni akamuhekea nundu wa ciana icio ciake riu aya ni mendie kuria riu ri turenda kumenya kana nyurahe nyina uria kiea nao makiuga nake baba akiuga aca ucio tigana nake nie ni ndinake mami ni arugirie kanu akiuga urakiuga uguo na ni wagurire Waithira ngimuria mami riu hau Simon ho ndaka kumenyera rumena ruru rwekirwo gatagati gaitu na siblings ni maundu makia ngimuria mami niki akiri ku baba ngurire na kuria Nyeri ni ndihe kundu kuria mathi mari thaici ni Nyeri na ni ndagurite cia igiri ku koguo kuni kumauga gati ni ngurirwo Kea no baba ni amacokiria akimera gutire nie Kea ngurire Waithira tondu Waithira wa niwe munyongeri mbeca cia kugura Kea giakwa Kea kiria kiari iguru icio ciake no horo ugithira no na wathira mami bado ndaiganirire na ndekuga mbere ya andu riu Simon ni ndigitulite na ruo ruingi maundu maria makotu makihanika ni maundu maritu njikara uguo ndi wiki taitari andu itu ndanagirie nginya kuthie kuma yango o ndigiritania nake tu njigwe tu kana ini ekuyukia tu njigwe tandina mundu tarina baba kana mami hakuhi no mayangu ndacuthiriria ngiona nake bado
ndarajiga haria ndendaga nguthi kwi mayanti nake ngiona ta ni aranjoya no he muthenya twathire ena birthday he undu ekire ni ndanjitire ciana ciake agicita ngiigua ruo ngoro riu ngiona riu ngakavaririo wiki bado ndiri na andu aitu aiko ngiona riu ta mayanti nake ta mwana wake riu ningi nake ni andekia ri ngiigua undu ucio ningi ni warituha muno riu Simon ndatigeirwo Ngai nginya haria tukinyite thaa ici ndatigeirwo Ngai ucio niwe undongoragia riu maundu makwa mothe tu no eheaga tu ndire mundu ungi niyo ni kumakamakaga ngiona ta andu makithi gucaria andu gwa Kameme na ithu turi ingi no tutingikona wiguithanio thaisi mami ona ngetua gwitana no ko rĩngĩ nyaramba gwĩta arĩa endetani ngaigwo kando niĩ ndingĩibũva maũndũ-inĩ mangĩ. Thank you. Ugakora maundu maingi ndirekirwo maundu-ini mangi riria maundu marunda niguo ndiretwo riria makora ati atiri ndi guti undu ngihinga itari o hau niho ngwitirwo na njira last year yothe koretwo ndi murwaru ndatota ndi murwaru mugongo tiga my sister omwe tu okite kunyona no fataga ndionete mundu ungi wauka kunyona kinya mami mujiari ndokite muthenya ono mugu kunyona no niokaga kinya thika no ndagikinya haria ndi na matire kurai mario guku amo mario guku Simon edigago ni oro muturire o muno ndimwaga mwira mami ndojike kiona mami ndoke jikeriona ona korwo ni mbembe onjikerie ngari-ini ciana ciakwa itire na gĩa kũrĩa akanjĩra ndarĩ ndangiona ciringi 300 ma gũtũma ngaigua ruo ngarigwo ũrĩa ingĩkaĩra no tondũ ũcio nĩwe maima ndirĩ na ũndũ ũngĩ acio ngina makĩremwo rwerĩ araremwo nĩkĩ na nĩwe mũciari wakwa araremwo nĩ kũndeithia nĩkĩ but I thank God mau mothe nĩhĩtũkĩte I'm not in a pain now ndirarwara brother ici ndĩ sawa ndaĩ na mathirĩ nĩnjũkĩte ngĩrikavaga koguo rĩ ndĩra Ngai nĩ wega no ndauga ndĩitũrũ tondũ no korwo rĩngĩ ũguo ndaiguire nimesikiza watu wengi sana hapa wakijiongea nikafeel hata mimi pia nafaa niongee hiyo kiti niondoke saima uguo nĩguo kũhana rĩu mũthuri ũyũ waku rĩ ũguo nake mũtiaragia nĩatigania nawe biũ thutha wa maũndũ marĩa mothe nĩatigania nani nginya na mathiko ma baba ndanoka nginya mathiko ma baba ndatigirwo ndĩ wiki ũguo na ngĩkwo matharaũ marĩ manene mũno tondũ baba mũrwaru mwaka ũmwe na nuthu nĩ ndakorwo nake ndamũtwaraga thibitarĩ ya Mpisha na niĩ ndĩ mũrwaru ndĩna depression na no nĩ ndĩramũtwara thibitarĩ na
ndira ndireka uguo bado my sister no maranjiriria maundu moru na makandekereria murigo wothe okay ndikuga ni murigo wa mbeca kana wa ki but as in like wa ndewira utuku ndiuma utuku njoke ringi thibitari ndware muthe uri ona minoga na njoke ndimuinukie ti mundu uretwara hindi yo ndimuinukie njoke riu ningi njoe ngari ya njoke wira I know riu Saimo ni akoretwo e haritu riu baba ucio wakwa anyendete ni akoretwo athukagia meciria no nakorwo ona athukagite baba no ndimwendete ona ni ahurukia horo no ndimwendete ciana ciaku tondu baba itu no watũrĩte rũgamĩte nani mĩaka yakwa yothe ciana ciaku cigana atia ciana ciakwa nĩ ng'ima ciana ciakwa nĩ ng'ima wa mbere no ena 25 ena 24 no yonge na 23 na ndina kanini na kanini ndagethire nyundu wa ruo tondu ndoro riria ndorire ciana ni ndatunyirwo ciana na ndatunywo ciana ri ngigua ndi lonely so ngiuga ndigũikara ũguo arabu no igua maugaga ciao ti ngima kwao so ngiona rĩu kaba rũnjarie mwana wakwa no nĩ magĩcokire rĩu magĩũka maneneha ngĩetha mwana ni na ngĩka atĩa ndĩ na kairĩtu ga 2021 kena 3.5 years ciana nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai so ngoretwo ngĩhĩtũkĩra maũndũ mau mothe ndĩ nacio but I thank my God ndakwĩra ndĩendaga gĩa kũrĩa o ũguo kũrĩa akorwo nĩ randũ wakwa through maũndũ mau ngoretwo ngĩgerera ma gũkorwo na kĩ nĩ akoretwo agĩthikĩrĩria na tũkaiguanĩra na agakorwo akĩndeithia harĩa ekũhota koguo rĩ niĩ ndikiuga Ngai nĩandeketie but I still feel lonely tondũ ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire manjĩkio mangĩnjĩta wa devil na ngĩrwo nĩ ndĩmarĩaga rĩu rĩ my sister he kiugo gĩa bata mũno atĩ Ngai ndagũtigĩte na uma wa maũndũ macio mothe rĩ nĩ rĩti Ngai wĩnamo na Ngai no ũtuaga cira na ũkĩirĩrwo kĩgenyo nĩ amenyaga mwana wakwa nĩ aigĩrĩrwo kĩgenyo nĩguo na andũ arĩa maiganagĩrĩra igenyo rĩ Ngai nĩ ũrĩa ekaga nao nĩguo na mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ Ngai okaga agaprove ũndũ akamonia ũguo mugaga tiguo nĩguo na aka make sure andũ othe nĩ mamenya na tondũ rĩngĩ mbara cia family nĩ cikoragwo ciĩnditũ mũno rĩ mbara cia family nĩ cikoragwo ciĩnditũ na njĩra nene mũno ona no nĩ gũkwĩra atĩ ũrĩa ũngĩka tondu wa mbere ndiĩkwĩra ũthiĩ ũthaithe sister ciaku we uga gũtirĩ ũndũ wamekire ti ũndũ ndĩmekĩte gũtĩmũrĩte marakwĩra nĩ warĩire nĩwe marĩaga ũguo nĩ ũndũ rĩngĩ kwĩra nĩ atĩrĩrĩ ũrũgame na Ngai wĩre Ngai atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe wa mũthenya rĩ kĩhoto gĩkarũgama amen na tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte na ciana na wĩna ciana nene rĩ rĩu twa ciana icio arataku ũcitue andũ anyu na ũrũgame na Ngai rĩu wĩre Ngai agũtetere na akwarĩrĩrie nĩguo he mũini wa rũthũ-inĩ rĩa akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndakira ũguo mwathani wakwa ndakira ũguo tondũ he handũ hakinyaga ũkarigwo ũrĩa ũkuga ũkarigwo ũrĩa ũgwĩka ũkaigua wĩna ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro yaku no ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩ ũngĩhoka Ngai Ngai nĩ akũninagĩra ruo rũu na agatũma rĩu wage gwĩciria maũndũ mamwe ũgĩciria kũringana na ũrĩa ndona ũkĩrĩra ndũhonete nĩ mandĩ muhono ndĩ muhono reke njuge ndĩrakwa ndĩrarĩ mũru biũ ũrarĩ mũru gũkĩra ũguo ndĩrarĩ mũru biũ na imagine makanena ruo ruothe ndũngĩona mũndũ kinyaga gũka gũkũhe gĩaki ũguo rĩu my sister ngwĩre ũndũ ũmwe rĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe ũgwĩka tua atĩrĩrĩ Ngai nĩwe ũrĩkũhea gĩthũri gĩake tua Ngai nĩwe ũrĩraga mathĩna maku tondũ reke ngwĩre
ona maandiko maugaga atiriri kana muini wa rwimbo muciari ri no agutige ona arata no agutige no uri utangi gutiga ni Ngai True. no cio utangi gutiga muheage mathina maku muheage githuri giaku na ndakwira atiriri Ngai ni arugamagia kihoto giake my sister na no nyende Ngai akurathime tondu ringi ona wagi ni umenanagirwo tondu riu mundu igua wi watchman ri wiko wina indo ko wi mutongu tiguo mangigwika no nyende Ngai akurathime na akuhe kindu giaku uguo rauga ati ni wiraga mamwonyo gutumire mbembe akauga ndariri nyadi ndahoya ringi ni riri abe ukamutumagira na wamukire kirathimo kia Ngai Ngai akurathime na akuhe wira mwega na ni ngwenda umake arata eru guku tugacoke kuigua we lonely ngwenda uheane namba yaku ya thimu haha nigu waheana namba yaku ya thimu haha ri arata yakwa ndimorie na gitio muno mundu uri kunyita namba iyo na igwe na murigo wa mutumia uyu ri aranirie nake muhe githuri kiu arenda angikorwo wina kawira kego ngimwitira handu gakirite kau araruta muhurire na namba iyo akuheana heana namba yaku ya thimu haha mundu ngikorwo wina ciugo cia gukumiriria ciugo cia guku encourage ni akuhurira nigu namba yakwa ya thimu ni 0711 55 08 32 0711 55 08 32 thank you muno marito ugire witagwo atia Jane Waithira Kiari Jane Waithira Kiari Jane riu kumania na thaici watu akuhoya ri tondu ni ngwenda riu undu uria ngwenda wike munene muno riu ri ni kuiguithania na Ngai na riu gutwa murata wa Ngai murata waku wa hakuhi nigu tondu ringi muthenya ringi wathie wira utuku muthenya ni gutinda we ikari nigu giaga na time na Ngai waku nima no mwire Ngai we riu niwe murata wakwa na roho uyu ungikorwo kinyuma thutha wa rejection nima wambiririe kuregana naguo nigu tondu ringi no weterere deliverance ni atiririo gokohoerwo na witiririo maguta no guithio no deliverance yo kwambaniriria nawe na kanua gaku amen wambiririe kuga no waregana na roho wa rejection ona riria wi wira wona mathaa maku maiganona kana ndeka ciaku ciganona regana na roho ucio ira Ngai ni ndaregana na roho wa rejection muturire-ini wakwa ni ndire wa kumeneka ni ndi wa kwendeka Jesu ni amenirwo ni undu wakwa niguo ni nyendeke hoyaga nona neyo ni deliverance wambia na roho ucio ni gukweherera na Ngai akuhe kwendeka na gwitikirika no menye riria wina rejection ri ona wira mwega ndungiona ni horo wa matari ndutaga wira na andu anene na ni ndutite wira na andu anene ona dana approacho but process ni onigi undu ucio unweka ati kumenari aikoro mundu wanyu ya gukumenari ndirakwira muthuru waku ni agukumenya nari ni ndi ugwende nyuro imagine utari hindi yo ndirakwira ndirani murwaru as like hiyo wakati nilikuwa na hiyo depression na bado madhini babangu ni mgonjwa still rejection na inakuja yani kali tumwa that was 2022 that was 2022 kuma mweri wa mugwanja wa kana na wa kenda wa 10 nginya February after fafako nigwe ni rejection ya bire kiana nigene ya turia riu nona hifarwa kiuga wira-ini yani wakora riu urethera nginya mahetia nginya wira-ini utekite gifarwa kiuga kuheri kumania na thaa ici riu mahaha ri thi wambiririe kuhoya Ngai umwire ona korwo ni ciugo riuga na kanua gaku amen ciugo cie hinya na ndukariganirwo uguo ndirakwira Ngai ni ndaregana na roho wa rejection ni ndakuma roho wa rejection ni ndire wa kumeneka ni ndire wa kwendeka tondu riu no kore nginya undu ucio kiutambia kuri ciana niguo ciana ciaku nacio citigakinyirwo ni undu ta ucio itiguo na andu aria me haha ni ngwenda ugikorwo wi hau ni by the way ni ngenaga na inyui taru he mutumia he rugano ndekire guku wi rwa mutumia waugite mutumia uria nda yake aibite uria wahetwo 10,000 ni baba wao akauga ni arenda guthie gwikwo surgery ndaugite ni arenda guthie gwikwo surgery he ndungata ya Ngai yahurire guku ikinjira Simon ndakwira atiriri
wire mutumia ucio ndakageria guthi gwikwo surgery ucio ti murimu ni athia hoerwo. So I know I have good people aria meroragira ngano ici na magathikiriria andu spiritual mesawa. Riu ni ngwenda ugikorwo wi hau na ni ukuona rugano rwa mutumia uyu no umuhurire thimu mwaririe ciugo muhoere ona akorwo no ndagika 5 na ni gukorwo teithitie muturire wake na ndungimenya kana kiu nikio Ngai agwetire kuonaga mundu to uyu guku tondu ta imagine wikarite thi wiroreire rugano rwa ithana ureciria werorero uguo hatari no ndungi o wothe wagirwo ni gwika iguru rigi rugano ru ni andu igana mathiaga mahitukite ngano icio na mationaga no we Ngai ni akuheaga murigo wa kwirorera ti kwenda wendete ngano kwirorera he undu Ngai endaga wike no ko hi Ngai endaga mundu kaguku ugathikiriria na gathina kau na ni kuri ringi uthiaga ukona he mutumia na thina no ndimuteithie ugacoka kaigua kaundu kangi gakwira atiriri reke ndigane nake uthikagiririe mugambo ucio wa Ngai tondu ndui kana kiu nikio gitumi kire gutumaga wirorere rugano ru no uthikiririe rugano taruru wigua atiriri ndina ciugo ingiteithia mutumia uyu nacio muhurire thimu undu ucio nduragira Ngai ni andikaga akiri wega weka wega ucio gukuma thutha onayo gakiumiririo wi handu hatikaini na ringi ukomiririo na njira nene gukire yo weka no menye Ngai ria tuhuragira maita. So riria werorera rugano taruru guku waigua ni wahutio njuga waigua ni wahutio na waigua heka murigo wakua kaundu kau waiguithika gwika ka mbere geke shaitani ataroka gukuherera akwire tiga to ni gwekaga iro mugambo wa mbere niguo Ngai waiguithika kuhurira mundu ucio thimu mpigie simu mwambie hata kama ni maneno mawili waigua atiriri ningi ahoya na mutumia ucio ihoya ya ndeka igiri kana ndeka imwe ni riganu onakorwo no ciugo kugweta na Ngai wa muoya murathime na mwike wega nitumwendete muno mugie na ihinda riega. Thank you so much.